but twina a lot nene ya arume very demotivated tondu riria twekire campaign ya girl child na tukimeka riria muiritu ari muhinyiririe muno ni njuga riria makinyiranire tutiagire na opportunity ya kwambata nao marieri riu to ni makinyirana muiritu okire areketwo athie na mwanake agitigwa to a point ati umuthi umicii mingi airetu niyo maroiga nginya kwao micii airetu aingi niyo mara dictate nginya ora kwao micii guikara anake na tondu arume nao matire mihohanio minene ri anake ingi maka withdraw na nikio ndakwira ona micii mingi ndugukora nake makiruta wira tondu ithe andikire mundu wa wira okay arute tondu already ni dismissetwo au magare na ku na wairetu magaikara na kamuikarire keho as a community ni turabatara kwiyariria tuyuria tiriri ni kuhukia tukuhukia mbeo kana ni tuguikara thi tuyuria tiriri mwana witu akahi athire ku tondu no igwa ko ni ciuraga no citaruire ro Kiambu ni ithu tutongoretie na kuyuraga arume nio meyuragaga muno mutumia igakinya kwiyuraga he uragite arume 10 mutumia akora yuragite umwe atumia tiraithi meyurage no arume ni makinyaga muico na kona eyurage na tora ndanoiga mutumia mariukira maingi angithia riukire haria mbere no mundurume ni aroraga akona atehonokia we mwene erute hau ari ni kuninwe kunino na riu nikio wonaga ona thaici taru ngirora guku community ini guku gwitu umagare bara taru jeshi itu yumirire tene hau kambi neguo jeshi itu ungithi wona barabara oguo ukuona taru icagi-ini ndukuona atumia bara ona umwe me migunda ari angi me nyumba makiruta mawira maria mangi na aria mandikitwo ni mathire mawira no jeshi itu ona ucio wa kuruta wa hau mucii ona wa kurimira mahua me hau hao ona wa gutonya hau athondeke kiugo kia ng'ombe ndekwenda ekumira athie no andu aitu gutuika concerned na kwiyuria tukumeka atia kana tukumateithia atia ugakora uhoro ucio nduratu thinia Sheshe ni hakuhe nawe.